Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mwarimũ Karanu kuma kũrĩa Pipeline, asanti sana, agatwĩhe mĩtaratara ya gĩthomo gĩkĩ kĩerũ gĩkĩ gĩũkĩte. The system rĩu ĩrĩtagwo competency based curriculum CBC, nĩyo ĩroya kuma ĩroerera kuma harĩa gĩthomo kĩrĩa kĩa 844. Kĩrathi rĩu gĩtirĩtagwo class, kĩrĩtagwo grade. Mariuga de grade kĩna, de grade ĩrĩa ĩngĩ, de grade ĩrĩa ĩngĩ. Twanjia na gũkũ ECD gũkũ thĩ kwĩna level 2, pre-primary 1 na pre-primary 2, PP1 na PP2. Rĩu subjects iria taugaga nĩ subjects, wendete subjects irĩkũ? Rĩu itirĩtagwo subjects, itirĩtagwo learning areas. Itirĩtagwo learning areas. Na kwĩna topics, kwĩna subtopics, strands na substrands. Nĩcio rĩu igathiĩ icenjetie. Lessons mũrĩ mĩtaga atĩa? No lesson kana? No lesson, ĩrĩkoragwo ĩrĩ lesson. Na nĩ gũgĩkorwo kwĩna groove ithatũ. The basic education ĩgũkorwo organized into 3 levels. Kwĩna early years education, kwĩna middle school education, na kwĩna senior school. Ngona rĩngĩ ndarora tarĩ takorwo international mathukuru maya ũigua ma GCE na EGCC, njigua tarĩ ũguo ciana ici ciĩkaga? System ĩyo, mũtaratara ũyũ rĩ, nĩma kũrĩ maũndũ maingĩ mahanaine na macukuru ma international, tondũ tũngĩrora gĩthomo mwena wa international na mabũrũri ma nanja nĩ moire mũtaratara ũyũ wa competency tene. Ithuĩ ngwĩciria Kenya nĩ ithuĩ tũroka thutha, moire mũtaratara ũcio tene, koguo maũndũ macio nĩ mamekĩte mbere. Cukuru iria ikoretwo igĩthomithia international schools rĩu nĩ makoretwo magĩka maũndũ macio ma competency, na no ta macio mũrauga twekaga hĩndĩ ya 844 tene, no rĩu nĩ hĩndĩ tũmacokereire, tondũ ta rĩu ũguo wagweta thĩinĩ wa lesson, mwarimũ akĩrora rĩ, kũrĩ strands iria hetwo. Strand nĩ topic maybe mũndũ ũtathiĩte through system ĩyo, twaciĩtaga topic tene, rĩu nĩcio ciretwo strand. Then hena substrand nĩcio twetaga subtopic. Then harĩ outcomes, specific learning outcomes nĩcio twetaga objectives. Then harĩ na key inquiry question. Reke nyambe ngwete ũndũ nyendete mũno thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Ciana rĩ, wona twaingĩra gũbundithia thĩinĩ wa kĩrathi, ũndũ wa mbere twĩkaga tene twaingagĩra ũkera ciana ũmũthĩ tũgũthoma, ũkamahe topic na ũkambĩrĩria gũbundithia, ciana cikarĩte cigũthikĩrĩirie. Ũmũthĩ wona ndaingĩra kĩrathi ta mwarimũ, ngũingĩra ũndũ wa mbere ta mwarimũ nyambaga kũmenya kana ciana ciakwa ciothe nĩ njega, mũkĩrire atĩa, mũraigua mũhana atĩa. Thĩinĩ wa competency based curriculum harĩ kĩndũ twetaga self expression, na mwana ũcio rĩ, korwo okĩrire arĩ mũrakaru, ona nĩ ũgũcora rĩngĩ ũthiũ mũrakaru, ũthiũ ũrarĩra na ũthiũ mũkenu, reke mwana ũcio oke akwĩre ĩhĩ ũmũthĩ rĩ, niĩ ũũ nĩguo ndĩraigua. Nĩ ũkũmũria ũrakarĩtio nĩkĩ. Mwana ũcio rĩ, nĩ hĩndĩ mwambĩrĩria gũthoma nĩ egũkwĩra ĩhĩ rũcinĩ ndokĩra gũthire ũũ na gũthire ũũ. So mwana ũcio aka relax. Mwana mwambĩrĩria gũthoma rĩ, mwana ũcio nĩ egũkorwo arĩ kĩrathi-inĩ hamwe na arĩa angĩ. Mwana mwaingĩra thĩinĩ wa lesson, harĩ kĩndũ twĩtaga key inquiry question thĩinĩ wa lesson ciothe. So ndũkwamba kwĩra ciana ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa plants. Maybe ũkwambĩrĩria kũmoria kũrĩa mũikaraga rĩ, na kũrĩa mũgerire mũgĩũka cukuru rĩ, muonire plants cia mĩthemba ĩrĩkũ. Ciana icio rĩ, nĩ igũkira ciĩcirie, mambĩrĩrie gũkũgwetera, ĩhĩ nĩ tuonire mbembe ikũmeraga, ĩhĩ nĩ tuonire mboco, niĩ ona nĩ njemanirie na mahũa. Aya, ume hau ũmorie mbembe, maybe nĩ mũkwaria ũhoro wa mbembe, nĩ mũkwaria ũhoro wa mboco na maũndũ ta macio. Rĩu ciana icio rĩ, nĩ wamahe kanya ga gwĩciria. Mwana ũcio rĩ, ũgĩkamwĩra ũrĩa we ũbatiĩ kũmwĩra ta mwarimũ, mwana ũcio already nĩ ũmũhete chance ya gwĩciria. Mwana ũcio nĩ ũmũhete chance ya kwĩyaria na gũkwĩra ũrĩa we oĩ. Kuma hau rĩ, we ta mwarimũ
ũkoerera ũmũhe kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Na thĩinĩ wa competency based curriculum mwarimũ tũticokete kwĩĩta teacher rĩngĩ, tũreĩta facilitator. Tondũ wĩra waku thĩinĩ wa kĩrathi nĩ mũnini mũno, no kũhe mwana ũyũ ngũĩta atĩa mwelekeo kamweke kana kumuonia tu njĩra nĩyo ĩno rĩu reke tũgere ũkarekereria mwana ũcio mũgathiĩ hamwe nĩ mũgũthiĩ hamwe, no mahinda maingĩ nĩ ũramũreka ecirie indo iria ũmũnengerete cia kũruta wĩra nacio, acinyite ecirie wone kana nĩ egwĩka ũndũ na indo icio. Angĩkorwo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmuonia rĩ, nĩ ũkũmuonia na ũmũtige eke. Tene rĩ nĩ twokaga mwarimũ agagĩũka korwo nĩ kĩndũ ta gũ-paint mũragĩ-paint kũhaka rangi, nĩ ũgũka ona nĩ ũkuonia mwana oya brush nyita ĩhakagwo. No rĩu rĩ nĩ ũkũreke mwana ũyũ akire ecirie ahake rangi arĩ ika, mwana ũcio nĩ areciria. Ica ikuhĩ rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrabundithia rĩ, ciana ici nĩ cikwambĩrĩria kũmenyeka. Mwana wendete gũcora, mwana wendete kwandĩka, mwana wendete gũthoma, mwana wendete ona kwaria, tondũ gatagatĩ kũina, gũthaka mathako, tondũ maũndũ macio mothe mekuo. Ciana gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũramabundithia ona especially mwana kwĩ express. Tene twarĩ guoya, nĩ mũkũririkana hĩndĩ twathomaga ũngĩonire mwarimũ nĩ waingagĩra kahũa-inĩ, mwarimũ akĩgerwo ona angĩkorwo nĩ mũbira mũgũthakaga nĩ mũkunĩka mũkĩũra. No rĩu rĩ mwana ũyũ arehetwo handũ ha gũtuĩka mũrata wa mwarimũ. Ũgũkora ciana icio nĩ irahota kwaria na mwarimũ wega mũno, ciana icio nĩ irahota kũrelate na mwarimũ. Na kwĩna kĩboko? Gũtirĩ kĩboko tondũ ona watho wa Kenya nĩ ũregete. No mwana ũyũ rũcamio haha tũrĩa tũremi. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũhũra mwana. Kũmwarĩria no njĩra ya kũmũhũra, kũmũima indo iria endete no njĩra ya kũmũhũra. Nĩ ũkũrora wone nĩ atĩa mwana ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gaka karemi rĩ nĩ ũgũkarĩria na ndũkũnoga. Reke ngũrie atĩrĩrĩ Waihũra, mwana arĩ waku gũciara rĩ, ona angĩrema aremere kũrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũte, ũrĩikaragwo ũkamũtara nĩ twahũragwo na nĩkĩo twĩkĩmũrĩ. No thikũ ici rĩ nĩ tũrahũrana, no tũrahũrana na ciugo, nĩ tũrahũrana na gũikaria ciana thĩ tũkamarĩria, tondũ ona thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno nĩ kũrĩ o life skills tũrathoma, nĩ kũrĩ guidance and counseling, na nĩ tũreka maũndũ macio mũno. Ona ndũngĩgakunya rĩu rĩ watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie gũkunya. Nĩ watho ngoro nĩ irenda no watho ũkarega. Tũrakaraga ĩtwo njega ndarora kĩrathi ta kũrĩa kwanyu kĩrathi kĩna ta ciana cigana rĩu kĩrathi kĩmwe gĩkoragwo na ciana kuma 25 25 mũrĩ arimũ erĩ o kĩrathi. O kĩrathi early years rĩ mũrĩ arimũ erĩ. Koguo rĩ rĩrĩa we ũrathomithia ũyũ ũngĩ nĩ arathiũrũrũka, mũtindũra deal na ciana 25 ũrĩ ika, nĩ mũrĩ erĩ, koguo nĩ mũgũteithania. Mwana rĩ ũngĩkorwo wĩ kĩrathi na rĩrĩa ũrathomithia kwĩna mwana ũranegena, mwana ũrokĩra agathiĩ, ngwĩciria wĩ ta mwarimũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ kĩagĩte, tondũ rĩngĩ ũmũheire wĩra aruta na ihenya arĩkia. We mwarimũ rĩ mũhe wĩra rĩngĩ nĩ mwana ũkũhota gwĩka na ihenya. Thikũ ici nĩ kũrĩ ciana iria ithomaga na ihenya, nĩ kũrĩ ciana iria ciũkaga kahora. Rĩu arĩa maroka kahora rĩ nĩ megũikara magĩkarĩkia wĩra. Maũndũ maya nĩ mwathomithirio? Maũndũ maya nĩ tũthomithĩtio. Tondũ na ti ya socioni ya Wakenya atinda gũkũ agĩtũte matũ atĩ mũtinathoma, nĩ mwathomithirio? Maũndũ maya arimũ nĩ mathomithĩtio. Tũthomithĩtio nĩ KICD, ndũĩ nĩo makamire up nĩ curriculum ĩno. Ĩno yetagwo KIE tene. Ĩno yetagwo KIE nĩyo KICD rĩu, na nĩ mathomithĩtie, nĩ matwarire trainings. Last year but nĩguo mambĩrĩirie gũ train. Na last year yothe kuya gwarutani kana nĩ utani yothe mathiaga through the system. Arimũ arĩa othe twarĩ thĩinĩ wa system ya KRA arĩa rĩu kuma early years PP1 nginya grade 4. O hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũkũririkana wona roll out gwatuĩkire mũtaratara ũyũ gũthiĩ nginya grade 4 macoke mathiĩ makĩ-implementaga o kahora, no magĩcoka na thutha. No rĩu rĩ arimũ othe nginya grade 3 nĩ matrainirwo. Reke njuge ũndũ Nderitu Waihũra,
angĩkorwo cukuru ndioire ikenya rĩa gũtwara arimũ ao training rĩ mangĩagĩthomeire kũ? No turonire aria matwaragwo training amwe makarega. Nĩ maregaga ona ithuĩ nĩ twathire training na arimũ kurega Michael Njenga. Maybe no comment on the atiriri aria turonire maero gutiri mushara. Na maraheo disciplinary action. Ni kurega maregire. Ti kurega pasi ni kuinsaitwo marege. Kugona maregire. This is here. Makeinsaitwo magitekera. Makeinsaitwo atiriri. Ndwaririkana kinya na guku Western kwi maruto makoragwo ni officials ya union ni ana ti makahurwo makewo ndio nayo ngikiona twi haha mundu angiguka ambia gutuhura na jami wakuite banga ndio tukwamba gwithara kaira twiri groupete kwaria ma. So what there was ni kwari na incitement na official ana tima could disrupt amwe kiothe amwe gwiciria socioni ndatikire time kwamba ko etogwo madam wa I wish ko Derito na Njenga ni mwambukire socioni kiria time na madam maikarethi socioni ambia igwithio no nio tondu gwiciria what he did ni arugire mbere ya ndarama na ucio niguo thina muingi tukoragwo naguo tutirenda kwamba kurora maundu critically we analyze tuone merits and demerits tucoke ru tuge ru ni ikinyo riria ru tukuoya tucio ni gwiciria kiria ni kuruga arugire akiuga system tijaga na agituika stack agikara o hau ru no ageria kumuiguithia ari static ndetikagira kuma hau na nikio oire some of the officials tondu ndigwiciria ni official the anati twina official ingi muno anati ma supportaga tondu ndimoya ingi ma supportaga system una ria twaturaga nao tona ni ria ndaturaga kupeti na direct spokesman wa kupeti ndaumire kuo ona anati ria ndaturaga kuo ni ndetanaga mucemanio Nyiri the entire region toni ndari spokesperson wao Mount Kenya region Mount Kenya region ndarugamirire region yo the county 10 ngameta mucemanio Nyiri kana Sagana tugathie handu tugaikara thi tukaira turiricite press statement tukamba tukarora maundu na njira ciothe. Okay, we bombard tugeciria tukageta also views cia kuma naja and nidirikanaga mucemanio mwe twari Sagana twoire ikinya na tukirelease press statement tukiuga ithui tuhana Mount Kenya region mutaratara ni twaunyita moko na tutikugoma ngiko ni gugwika atia agiko socio ni kugomithia hindi yo ni socio ni akorete mugomo wa kureject nyamu rira igwire kieho kimwe kia Mount Kenya ni kieheria akorire off mugomo ucio. Is it true that ni total officers anati nimendaga ma involve hari tender cia go print mafuku maya kwari na maundu tamau ata une ho bara yokaga oni fiachara no tondu ni arutani andu oge muno tondu wageragia kurora ni atia one ticiana ciao ni citu ithui cia ritu na thina na ciana citu ni tondu wa tender ningi ukerwa ati mafuku na maria ma supply maita maingi Njenga gwatuikaga ati inioro ri riandikagwo mouse no mouth ana mundu wari mwi muno mundu wari mwaganu muno wathondekire ati handu ha gutu gugetwo head nona gutu ta guku kandikwo tamaumite China icio siasa cia ciongoria wanyu wa icio siasa cia bia na publisher acio ni moikaine na ni kuikaine kinya shareholders a company icio nea he form yetagwo CR12 iri rutaga list of directors of a company tukienda kumenya company ni ama directors tuguthio ha IFMIS na turutiro form yetagwo CR12 ni tumihuthagira kinya county tondu no amenya kinya procurement no kinya tumenye Derito no turehere company cia keigana rimwe tucie no kumbe ni mundu umwe no director rutuhuthagira form yetagwo CR12 to extract no director no mwene company ino wanyita uguo ri ni moikaine na ni gwatuikaga mena interest na wira uriku na unigo reke itwarie ma ni siasa ciageragia kuingirio thini wa system ya githomo no Derito reke ngwire uraingiria siasa na nidirikanaga ona njukite cui mwe guku ngiuga we urenda kuingiria siasa he mwana kana kanini gicui karia gakwa kana ka miaka 6 5 ni ke PP2 ni ndige PP1 no urenda kuingiriria kana ka siasa ni no ko ndaikaikarari ni ngukiehera thino gicui urenda kihumo giake na muturiro wake thutha-ini ugaikara atia Njenga we no ona mwana ucio uria araria maundu mega haha kinyoka ndima ya system ino korwo yokite tene ni Derito ndokire kumenya ni ndirikanaga the first time kuigua ritwa Netherlands ndari form 4
tondu nä twathomaga geography ya horticulture farming in Kenya na tukoya case study ya horticulture farming in Netherlands nä kwarä nyamå cietagwo reclaiming the sea nä matindäkaga iria